Asanteni sana ni undu wago kandi mwendete muno andu aitu. Sawa kineana urigithathi wake ni undu wa irio cianda ni undu wa rwiga rumwe na hindi ya irathimo aririre maithori aruo rumbu ngoro amenya uriekire wanokio wakwa ni urigithathi wakwa na ndigiukurania na indo cia guku thi nyumite kuraya ma ndigicoka na thutha irio cia guku thi nyumite kuraya ma ndigicoka na thutha. Asante ni undu wa gukini baiti tunywe kahua tukiaranagiria kavini thititikomacio. I loved you baby, oh yes, I loved you baby, oh yes. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndingietikira tucokano. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndingietikira tucokano. Chegetunda kwero atia John Aema thank you Nathana. Backup sauti yake iko chini. Fundi wa mitambo thondeka nyamu iyo uguo turero Kahinde na Magi ndenda mutwire thauti ciroka atia murazi igua atia ni hamurenda tucenjie. Tafitha wa Jiro Kinya Cheri wa maitho hende ona memoresia hende na mahairi niwetagwo wakwa isha toa na uro nikeno twana nisho na mange nige forget. I loved you baby, oh yes, I loved you baby, oh yes. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndigietikira tucokano. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndigietikira tucokano nawe. Kinya Rosie kwero atia Jin Nganga sawa sawa. Julia Wodhaya sasa murembo. Kinya Bob G Urudu Rabata ndiona memoresia hindira na mahairi niwetagwo wakwa isa toa na uru nikeno twana risho na mange ndinge forget. Ndiona memoresia hindira na mahairi niwetagwo wakwa isa toa na uru nikeno twana risho na mange ndinge forget. I loved you baby, oh yes, I loved you baby, oh yes. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndigietikira tucokano. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ndigietikira tucokano nawe. Iori wa Kimende kuoneka Everina Kinya John Sagai Chicharito Orodo Rabata Kinya Getube Nevova Sodieta wega mono kuoneka Everina share broadcast to Diego die itaki na Magida Plantino in the rest Jenny Nganga thank you mono
Nego muonia wendo wito na veri thitanunga anyonaga ngoro ikainaina na nienda muonaga gwananda anyonaga ngoro ikainaina na nienda muonaga gwananda Kinya Wale muthenya wa juma nindeciririe kumuikia mutware gwitu gicagi ngamuonanie na ciari mutware gwitu gicagi ngamuonanie na ciari Kinya uka Onaguo muthenya wa kiumia Ina wa maina ni akinyire Oigaga kwenda ruracio Kana kuwe mwana Oigaga kwenda ruracio Kana kuwe mwana Ati koge ndrakoma Koge Kariuki Sasa Rosie Netoko inoro riu Kinya Mundu gwitwo Epic Salon na kuria Mirema Jose Dabuchi Nathan Emma Kinyukia Nego muonia wendo wito Kuria ria tuturaga kijiji Tuturaga na mayu muingi Na thina wegi mbeca Tuturaga na wendo muingi Na wendo wegi mbeca Sio no wendo wa kibao Vaina kwejo Nwaona Chess Mania gukwe Yakinyire Thina muingene wa ndwaria Matahothagira karaiko Rui na gionde kiubie Na niguthie gukoma Rui na gionde kagucie Na niguthie gukoma Ukiriria Kinyukia Nego Thina muingene wa ndwaria Matahothagira karaiko Rui na gionde kagucie Na niguthie gukoma Rui na gionde kagucie Na niguthie gukoma Nawe mwendo aruce Andu makwendete Ugithie na njira aruce Wendago makuone Nawe mwendo aruce Andu makwendete Ugithie na njira aruce Wendago makuone Kinyukia Kuoneka Evarina Urudu Rabata Kinyukia Kokereria Image gona maitho maku Inotanya totuko Nago uthi waku ukengaga taimere ya rucine Nawe gona maitho maku Inotanya totuko Nago uthi waku ukengaga taimere ya rucine Mike iraikia thauti ya iguru recording Sawa sawa mundu gwitwo Shila Jirai inangorota kiasi acha tutengeneze Oh yes Saiko aje Warekia kumuona mamie Ona ainuka Mesiria na iroto ciake njega itingire kokome Warekia kumuona Ona wainuka Mesiria na iroto ciake njega itingire kokome Kimani wa Ndeire
wa waru aratakwa na wakwendia mboga sikimuke mauri hau no nginya wine na kirienye kirienye sikimuke mahuri wi mawira maingĩ nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wakwendia mboga sikimuke mahuri wi mawira maingĩ nĩ kũrĩ wa waru aratakwa na wakwendia mboga. Ate back hakuna sauti. Hai sauti ya ndo marayo negena ti njega. Backup haisikiki. Aigweruta Kinya Wairi mondoka rumia ndothe ya itutire na bata nawe wiganaga kuria ndothe uria mwinungu na kwenjwo ya ijo ya metigania metha-ini riu kenyue njoi yaku ano mikire ikabu nongeremwo ni gukua ya Wairimu ngwire ombiheane oiye Wairimu iwona nie tari endi jesh waragia atia muona we kideti au die jeshi gani jezi wabo sasa wabo sasa mama mundu gwetwo Deacon Kanyi Mwenja all the way from Subukia kwero atia wabo salimia Segeyebe King William waraiga tuthondeke thauti baba Kawaithira senior haya mundu gwitwo Kilimani ne Tawi Farm kwero atia Tawi Farm amo kwero atia Anthony Kinyajui Rutiga kwiyomithia na nja wa Wairimu gwandanda gicoka hono giragathia maitho wenjwo ndungimona ringi ona ithatire thiru Wairimu hindi iria ugwitiaga nake ukiururaga kirabu-ini ugituitagiriria njohi ukiaragagia na githungu Wairimu atege kuyu ndungimenya oiye Wairimu iwona ndie tari endi kinyukia atiriri mundu gwitwo ucio kari ndengeria kienjeku twira nginya ndengeria kienjeku guku Anita Mamake Felix thank you mundu gwitwo Erija Githua Munyugi wikuria Makuyu Chessmana nidageithika muno Jason Kamau my brother karibu sana mundu gwitwo Doba Chinski Kigoshi thank you Jinala Kinya Wairimu iwona ndie tari endi Wairimu iwona ndie tari endi Wairimu iwona ndie tari endi Ngukuririkana mwendwa ndaima murango-ini ngarira ndagucuthiriria ngona tagutukire ui kwanyu ni kuraya mwendwa
nasoka na nyumba mwendo ngoya biza yaku ikare yaku nanie ndarengearia nayo nderoria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa. Haya, thank you. Modogo itoka modogo ito John Ena nasoka na nyumba mwendo ngoya biza yaku ikare yaku nanie ndarengearia nayo ndiroria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa. Mwendo waĩ ndirĩ ũngĩ wakwa njĩrĩgĩrĩire mwendo waĩ ndirĩ ũngĩ wakwa njĩrĩgĩrĩire mwendo waĩ wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendo waĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Mũndũ gwĩtwo CPA Roka, mũndũ gwĩtwo Reverend Miroge Dishona, kwerwo atĩa mũhunjia wakwa mwendo waĩ wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendo waĩ wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendo waĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendo waĩ nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaritire Koge wa Kariuki King William nĩtũgũka baba mwendo waĩ wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendo waĩ wakwaria nĩ arie nare mũikare mwendo waĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendo waĩ nĩ kaba njĩrwo nĩ ndaritire. Rosie baby kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũkamaka tũkĩnyitanĩra tũkoria Ngai kĩũria no rũrũ nĩ rwariga rwathonia thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe gũkire gũtukire kaindo ikarehwo rĩu gũkire gũtukire kaindo ikarehwo rĩu kuma twaikania na mwarĩ wa Manyeki gathimo gakwa gatiraragia na mwaki Manyeki akiuria njathi ikayo atuire mwana ndakoyaga bure tamba ũige kĩndũ na mpesa na cia kũruta itikage rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega babara igatũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira. Rakina Kim kuoneka Evarina, thank you na nĩ thengio mũno na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ wega gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Bidan Kihanga all the way from Greater Britain. Thank you Bidan, God bless you. Eni nĩtwakena nĩ support yaku baba, Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Haya, thank you mũndũ gwĩtwo Simon na Classic Koge wa Kariuki, mũndũ gwĩtwo Rosie, thank you Musa, thank you Masha Peter, mũndũ gwĩtwo Truthi Fula, thank you Kinya Mukamiliza Amo Kinyokia Mama
Tesie musi ucio mano thigino yakwa na maito airi waikaragira mitungi njohera ya ciari akwa wendo ni utumumu nimenyete gwikwendo na gukuo ana oi nimenyete gwikwendo na gukuo ana athani akondia ikanire ni gutonga ni thiriti twageire na muiretu wanyu tugituitwo twake mucie na tuge ciana na thiranga kibaru andona meri na inyu mugitua ni mwagata cia gokwa riu ikahinda nyambe njake riko njitikiria injakithie kariri kega babara igatume mbia cia kwenja kioro oi kia mbere ni kiriga kumomoka kwa ira kia mbere ni kiriga kumomoka kwa ira getumbe wito Ngai ona korothi wana iembere no tukwendete wakui wa maito nduga mbere kirie moe Jambura na wajiko mojikie matano jeri na Asoki moigiririe kemeri Kamui wa nyoro mundo wa kabije Masangi arute ikumi ndumire athoni akwa Masangi arute ikumi ndumire athoni akwa isidare momenye nesia cia muico na cia kuigana mugetetie karori choke mwari wanyu muka mwendie gwaitoga na kiria ndanatuma rekodi-inĩ weno twĩka no mathabu mũndũ ahurie na gake twĩka no mathabu mũndũ ahurie na gake rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega babara igatume mbia cia kwenda kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira Aikejo na kira rute ikomiko Derito apurani na bida ni kamami Koge wa karaoke Karaoke wito Thegio mono na Ngai akurathime Thegio nĩ kĩheo mami Susie Empress Etago Rose Baby Aruteko Nathan Emma, thank you. Atitoa hiyo mic tuko backup jua iskiki Weka niwe atarameigua Bida ni kamami Geria guthondeka maiki iyo ira mundu oya thondeke maiki ino ya Bekoiganira basa Bekoiganira basa mamenye mwana lilu Bekoiganira basa Bekoiganira basa mamenye mwana lilu Mundu gwitwo Pendo Plaza Soaps Urajira ndara maicio ni irathakwo wega, thank you Sami wa Mananda maiki ino ndiraiguika geria guthondeka maiki ino mecenjie mwena umwe rirenda imire gicagie ngithi Nairobi mwana wa Embakasi maisa makio mataiga kambiriria kuhasu tuwira maninge jagui kuria kali na kuoma ngedia kaua kahoa ni karembire ni undu akaju igiana na nyambe mwe tago maina gatata na twendagia mugoka tuona vije akajira tunywe kanuthu hindi gwa tuone andu wega bekoiganira basa bekoiganira basa mamenye mwana lilu bekoiganira basa bekoiganira basa mamenye mwana lilu
Ado wa Facebook karibuni sana. Ona aria me TikTok, thank you. Ndirona mudogo wetu kuoneka Evarine tuli o hamwe. Mudogo wetu Emma Joroge. Yuri Wakimende. Joseph Ujega. Shoro FM. Wega mwiko. Ndirenda imire gesagie. Githie Nairobi mwana embaka sie maisama kyo mataiga. Kabereria kuhaso. Tuira manenge jangoi uria gari na kuoma ngendia kahoa. Kahoa ni karemire. Idudu akajuigana na jambe mwe tago maina kwejo. Naendagia mitura. Kiu ni kigenyo. Naendagia mitura. Kijeta rodi naviona narukeiro ya kime dhuru alimwe. Mekoiganira basa Mekoiganira basa mamenye mwana lilu. Mekoiganira basa Mekoiganira basa mamenye mwana lilu. Todoneke Kinyuki Mathio Moturi Dani Wareska Mudogo wetu Nathani, thank you. Muthuri wa Kiraga Oka te mundu wa atefita wake na ndosi maire andu kone tari mwiri turerorera. Mudogo wetu V Nderare mukwendio ene kimaeire ijini ya kwekiora. Irameririkanaga githi gususu enderare oya maendereo gagana urero. Kauka nugo ciaria koa nigicakurie mukiwa kwa mwire waregeirwo gikiki-ini. Ndarigo ria ndiraigua kwina dalili ya thitima riu ni njoke ni njethero mundu. Mekoiga ateke Mekoiganira basa mamenye mwana liluo. Mekoiganira basa Mekoiganira basa mamenye mwana liluo. Kinya Urondura bata Mathio Moturi Kumakoria oje ya keno. Thank you for flowers. God bless you. Ela Kimani. Okerelia. Sasi. All the way from Nottingham. Sasa. Etago ita sasi. Aurora etare to ithaka no koro wetago oria. Wetago waiembe. Msanii wa mao. C.I.D. Willie Mash Peter Muthuri wa Kiraga Kira kega gyakuega Wago wone okuruma baba. Thank you Sasi Kenya Kirimani Neire Farmer Osietago Tawi Farmer Muthuri wa Kiraga. Aya wena mundu wetagwo CID. Ona mugo wage kabushe. Wero atia thegere eno. Muirore wito mwana wa maitu. Aiki mange fakoraini. Are othe mana kuona kiga. Ona weinya ndore wago ai arurira mwana wa maitu. Moirore
sana baba. Eto mokavo. What's your niches, man? Modo weto CEO Diki Kinya Kimani wito, thank you. Thank you mama, love you too mama. Modo weto it's Sasi, nakupenda pia. Nadhana baka pule unaingira. Anasema iko sawa. Leo inawe nyoranie. Mwiruri wito mwana wa maito. Koro indo imwe iru tagoriko. Ndugire moko manikuya. Nikuruta sitarira ya. Na maeti ando taburaga. Nichomakana tuvugiza. Moirore kinyokia. Moirore Hodera kega gyaku wega Wago uone ukuruma baba Nindiroka by the way Andu othe akuria Juba Mamenye twikuria kwao Juba mweri 28 na mweri 29 andu othe a Juba kuria mwena wa Southern Sudan tugakorwo twi kuu mwena wa Juba na muthenya wa Saturday ino yukite tugakorwo kuria Isinya Pathways niguo tugakorwo tugikuinira imwe kwa imwe andu a UK indi turabanga horo ucio wa guka na kuu it's a see very soon niguka Sama Kefage, thank you. Masalia Kena, thank you. Manego kaka mami. Nega kurehera rere. Gakurehera gakorofia kehogeto gokanyunguri. Moirore wito mwana waizo. Sigo kumena mwana wito. Nithadira igua nienda kuona. Ugitengeria gari yaku. Uko ejeri kia mukawa iti horaire na kiji Moirore ateke Gadira Moirore Moirore Bidadie Sino white au henaki Sino white Nasasie Siaedie Masalia Bidandi kwa sababu bidandire Tomera isiega cia juega Kwa gogo toti kumuhe soda Oi DJ Qtiza Kinya Nasasi wito mwana wa maito Tigo komena mwana wito Nithadira igua nienda kuona Ugithambia kiria wega ti nyondo Ni nyondo ici thambia na yako maguta Nasasi wito mwana wa maito Nithadira igua nienda kuona Ugikira twa mangere Hidi oraire na kirinda Nasasie Nasasie Hodera kega gyaku wega Wago uone ukuruma baba Kenya Kimandie Nona hau tutanauma hau Kimandi wito mwana wa maito
o nä må ndå gwä two rä rä må ndå gwä two Kimu rä El Kimani Kimani witå mwana wa maitå gä kä kä gake anathänia andå nä kä o gä athänirie gä tumbå ndäru icio kuona arä na nyingä acionia kä ga ikä munyå ka tamorie ĩgĩtamorie hũthĩra kĩga gĩaku wega kwagogwe ningĩ nĩwe nginya nĩ irumi kũu nĩ kũnuma ati Ridhwana araiga kama unataka kazi na uko Nairobi ni box. Hapana, hatutaki kazi kwa sasa. Tuko sawa. Fanya hiyo kazi. Haya, thank you muno CID wili mundu gwitwo Net Breeze he mundu tindira ethetia gibage CID wili ri ati sisi tuko na kazi wira twina wira tirenda wira. Bethi Karaoke, wow, karibu sana. Mundu gwitwo Fins at Maisha, thank you. Mundu gwitwo Bethi Karaoke, andu ni metitie muno Wanjiru Kumane na kibage andinamenya na kibage kibage no tukire we atigia kibage reigano Wanjiru Kumane ri muramuona ku. Haya, thank you. Eldoret twetuned. Ai. Ate Chess mani araigeo ni Jonasi. Haya, thank you. Ona Chess mani no Jonasi. Getamori. Iyo tulio harĩa handengeria kĩenjeku. Akaragi tagekĩragwo maguta mata. Wonderful, very wonderful. Haya, mundu gwitwo Sege wa mbere ona tugithiaga na mbere no turanyitanira na family ya murata wako gwitwo Karango wa Muraya ni tondu wa gutigwo ni Kagema wao Kagema arari umwe witu ithuĩ tutire na undu tungiuga no tugire ahuruke horo na Ngai witu ahe family yo gikeno amahe thayo tondu gutire na undu ungi amahe kuiganira tu niguo ima twi hamwe muno ndona Kajenja Elage na mundu gwitwo Susan Sifi kuma kuria Germany. Thank you mama, karibu sana. Riu ri ndendo tugeithanie utugeithie ugeithie mashabiki ni maui tondu riri ni uikarire muno ireke mandi mageithie ndi muranjigua maui ni njitagwo Chei kana Chege wa Ndarama kana Gitumbi na nduri nderu ongerera hau na ndiri nderu nikio urona ngitwo Chege Iteyembe kana Jonasi mau mothe ni makwa na no tuigwa ero handu ahuthire kega gake wega tondu gwatuika matikamuhenie hau tutiui matikageria kumuhenia ni muhiki wi haha wauga uguo andika ani arauga salimia mwenye hana ndevu woi ibigeithika Tanto ina ikifage ani mekunyabia. Aya, thank you muno mundu gwitwo John Emma. Thank you. Mundu gwitwo Sama, thank you. Mundu gwitwo Samika Muranga, thank you muno. Koge wa Karaoke tietereire Wanjiru Kumane. Jenny Ng'ang'a, thank you muno. Ikira turatu tutirekira tuikaraga tutari gutire mundu wikiratu mundu gwitwo Benja Jackson all the way from Mtwapa. Thank you. Mundu gwitwo MC Jimmy Tamu. Thank you muno Sa Peter Besa by Tony. Thank you. Mundu gwitwo Sizzla. Thank you nidakuona. No tuthiete wega Pincheza kwerwo atia muthuri teka ya meria thauti Sege kuratuika no ameria thauti kari mundu wi haria na nigo ndirakirigwo maui. Haya Musa, thank you na Mirishi. Mundu gwitwo Maina Kwenjwo ucio ni mundu wa solo
etagwo Maina kwenjwo na akirora wega mwenjere uri othi no riu ituigite mwana tiete mwana muciare mwana ti muciare ekaire tukagigetagwo Jane Jairaji na nindakona kuria mwena wa Facebook riu ungitio tumundu turia twagwethererwo Jane Jairaji then ha hena jamba murata witu muno sege ukigeithanagia itagwo dancer transfers ageitheke muno kana dancer ri adiraga wira na ngari makahaya cia gukomborithia transfers ciothe ugikorwo tariu tugithie kuria Juba mweri 28 ndio agatutwara bas atuhe ngari executive ngari cietagwo executive exactly premium na marĩtwa ta mau Probox akue nyanya nayo eria awe Probox ya Maina kwenjo ekue nyanya deki eda kalto riu kamundu gegwitwo Jane Jairaji ri ni kuri tumundu twiho to behave gatari twa itumbi-ini kamu kaire tutaga kagetagwo Jane Jairaji no ne igatigiko ni guciarwo gaciarirwo gaka ni gagucarikia ni kaburo ira tini gagukomererio oh chessman ndari na bundles akiruta bundles ko ati kwenjo ati inarwa Maina kwenjo servant of God Agnes thank you etagwo Maina kwenjo na ndenjagwo ndimenyage njagwo ku Calvin Abiga ati na bona ajanyoa uyu ndangi ndenjete no ndikuga ndenjete au ndikiui ungemenya uhoro aya thank you muno dancer transfers arajira tumuhika ngari athika nditwakwe rioe ageithania kwenjwo okira twambe tumere karibu sana yes nigetha twikenere hatiri undu ungi riu ni uguo thank you twina njamba ingi uyu etagwo Dexolo na ni ahetwo ritwa ringi agetwo Mukanyi yes halo yes hamaretwa agetwo Dexolo na aka Mbugusi ala umuthe ninde munyiteire kinyamu kiha getagwo Rithima ni ndamerera muthakira kindu getwo Rithima muthenya wa umuthi na mwe karibu sana broadcast ino yo umuthi yes twacokia ngatho muno tukinyitanira hamwe kumania na thaici nya mathaa ma kiroko kindu thaa inya hau uguo cia kiroko niguo tukorwo twikahinga kana rucio kana rucio hwaini yes tukurutwo haha ni ng'aragu cio ni ariama ni waria ma ni sawa tondu ni macini cia ni AI raina haha no ng'aragu ni tondu ni AI riu ri Jane Jairaji kiraiga atiriri haha ati maruma ni ritwa ringiagire mati kabati kabangietwo thandiki ma riu no rero hihi ni iembe ati kwenjwo titikabangietirwo thandiki Abisha sa Alice mwene Naivasha thank you ni ndakuona
Karibuni sana mutigatindane na kairitu karetwo Ginger Iraj kuria mwena wa Facebook. Ndanyuite ndawa. Kariaga nyeki. Ati ani ana araiga ati ucio niwe mweru guku. Oi. Calvin Big akenete ati reiro etago mukanyi. Tiwe niwe mweru guku. Tinie ni uyu. Haya, thank you. Happiness. Ithuĩ tũrĩ a full term. Ithuĩ tũtirĩ wandu kana tu. Tũrĩ a Jesu na full term. Sikuwa nilikuwa Embu leo. Brian Getao. Mtaenda kesho. Tuko pamoja. Mũndũ gwĩtwo Julius M. Mwaura. Thank you. Mũndũ gwĩtwo ũratwĩrire etagwo atĩa? Ataneyuga. Mwiroreri hare uri akugeithia na karibu sana kwa live ino itu ngitagwo Peter niguo ndirananio materu ni aria matari nderu no muthe ndina iratu yo muthe nigekirire iratu Muthe kena thogithi. Nitugukumurika wega. arutete kuguru kuonekanaga nuthu kamera Mundu uria wari na kuguru kuigana kwa njogu na kuguru guku no gwaku. Mariga gwatiriri theci ino igiro haha ri. Tena gugituika ndungikira slippers. Sakia. Kira ikirende kuratuika ati ki haha ri. Gaka gigecomo. Tikuwa gigatire. Yes. Haya, Engineer Sam Kanyambura. Engineer Sam ni ukiui? Ni mundu oiteme. Kiendagia riri. Ehe. Mirengeti Mombasa gitiguragirwo tondu kuga batie humbagira. Akihubagira. Anathie Mombasa endagia njogu bypass. Ai. Eni. Ndugu Karaja. Eni. Ndugu Karaja. Kiendagia Ndugu Karaja bypass. Ado bypass matingiria Ndugu Karaja. Haya Nikita, thank you. Lero tuthie na mbere na nyimbo iria tugwititio riu gwicira ndothe ni mageithania na ma director mafundi ma mitambo machoine ni twacokia ngatho wira ni mwega ithi matiraruta wira mwega. Our cameraman mwena wa TikTok etagwo Azira wa Marife ugu muona orimu mukamenya ni Joko Vai na kamera Gioko hau thutha gioko gikiamba bo gioko. Ona ndwara ciakiria mugecirie ati ni hitithie na aria thu ni mwanake ucio no ni egukigura kanyui mwathani arogocwo. Mary, thank you. Haya riu ri ana twina mundu witu wa Facebook Niguo. etagwo Director Domi D. Chessman aratwira atiriri ati kwenjwo enjagirwo kinyuthi kiria kiejanagwo na ithano haria thindigua Waruta bado sko. Ni agora data. Waruta data kuwe. Chessman agura data. Waruta data ko. Na hena mundu retwo Princess Julie aratwira say hi to Kwenzelera. I receive the high. with kwenyerekias. I receive No, the really- high with lowering myself. Kwenyihia. Ni Ginger Iraj wamukira ngeithi ciakwa atia. Ndithenyihia ona atia. Engineer Sam arauga ni twagano na niguo twendaga. Oh, Engineer Sam. kayaragia. Ati arauga Tigetu. twagano na Niriri nigitumumu no gitiara gitionaga. No nigitumumu no nikionaga no gitiaragia. Aragia. Haya. tukanire muno. Eno mundu retwo Jona Gatungu Musafi. Ati nataka mtu wa kunifunza keyboard please. Goko gwetagwo Preston na Studios. Na niturutaga wira ucio wa kubundithania. Oya namba iyo i haria iguru iria ya ndino njikirite haha ngapini hau. Ni ukumiona na ni ngukuhe uhoro ucio. Mundu gwetwo Jona Gatungu Musafi. Tobaga irathi ciothe. Tukoragwo na irabu ciothe nginya nitubundithagia andu ugoka mabunda matohete.
nitubundithanagia ndarama, nitubundithanagia gita. Arimu aya othe ni arimu, keyboard, kila kitu. Yes, mundu gwitwo Wini wa Ruingi, thank you. Turiega muno, we wi mwega. Mwena wa Facebook thank you muno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Mwena ũrĩa ũngĩ wa TikTok mũndũ gwĩtwo Calvin ati mũkanyi ndũgakome thaa ici. Ati Grace Holmes kĩratwĩra ati inai ngoma ici Ngai. Ati na thĩna ngoma ĩno nĩtũgũkĩina. Ũtikĩrĩ na thĩna. Ĩno nĩ ti ngoma, ĩno nĩ ngomi. Ĩno nĩ ngomi. Atiriri, nĩ thank you muno. Ena mũndũ gwĩtwo Grace Holmes, no mũtare wa mũndũ. Geithia Peter Tom akene. Spear eho MC Julius nĩtũnogire ndũgĩkome. Peter Tom nĩndamuona. Dadini salimie. Oi Peter Tom, thank you Peter Tom, nĩtũkwendete muno na Ngai akũrathime muno. Pole. Haya, Anthony Kinyajui, thank you. Jane Ng'ang'a, haya, thank you. Mũndũ gwĩtwo kijana mdogo Manu Leule, haya, Gatia Junior atigeithia mũkagoti na kwenjwa mũkagoti no mũkanyi nĩtwageithĩ. Haya, thank you. Tuthiĩ na mbere. Jamu Kija Esikama. Selfa from Nakuru. Mama ate mainora inande atare poemu. Yeke mage kamia jara kagera akiona niego na waige gore ake ndio sio akena na muikio mwe wendagia izuki na tulitei mwalewa ina na mwaki wa milele. Kibage niliri na mundu wega makiona mareke musie marere na tondu ikibageri wa kanitha kirema agikiganiriro wira kirabu ikwaete ni kwa wasoba eoi mwathani wa ukawiku nduiuyo marathime mama geindo manine netomesasa twa baluni niguo ria mamonaga tata ria andu mamuona makamuriania njebosi
Raji e mama Neke bage ine wikara na tayo Namoke dizuki yake Kwa ine maasi ya mahotelo Makona e maonoki ya kavide Ogoma akingira kona tuti Magedineka Ogida Makaraga matarete Eoi Mwatani wa okaweko Doyo Paradime mama geino Manini Reto mizana no baludi Nekuarea Mamonaga tataleatu Mamona Makamolia ni aje bosi Suzy Scotteza Gatia Junior Erico Apriza Timothy Ate Gatia Junior, thank you Ani Ate sege omodi orabi hevuta kavacho Modogo eto kaksa sherifa Maumana Jamu Kibage Inewikana na dhayo Etia kalio Namoke dizuki yake Kwa ine magazi ya maudino Makona ni maono kia kavide Ogoma akingira kona tuti Enoka juu yatika miagizenjua Kireo ukitenda kumenya Mahuka imakibiri ya udinio Kivage Namuka magedineka Makaraga matarete Eoi Mwameni wa okaweko Yoyo Marime wa mageino Manini Neto wizasa tafakuni Neguarea Amunaga tasa Amwana wewe ndo ule kali Nipite hali ya kayo kona Nakijua Asante for donuts.
Mere Presidenti say hi. Sorry, when Guignol to run the Bible. Engo kwenda Guignol to run the Bible. You ain't no king of it with